ndu wona ngui ciukite handu harathinjwo ukona he andu ikinya ikamba gucokanira riu ciambe cirorere cirorera muthako nigetha riu ciambiririe riu kuma hau ri ndu ni hindi ya king'eo riu cikarite uguo ci hamwe by the way ona ithia ng'eni itirarwa cikoragwo icokaniriire uguo riu gukoragwo yo handu makwiroragio uguo otumbukane mamenyo na makundiru na mukuru mukuru na thinaragirwo mugunda kona maundu maingi mukuru na ngaigaga kayura mugunda ndarari mwega usupport ya mundu eka magana meri urari na kahua ikamba gatemengu ukamba gutemengu ajita ugetho nginya mundu wa kugura ngo ici ko ne koigwa kaigwa ati akakwari akambari akafulani akairiku kou nacoka metha wenyewe ukamaga manyagukanire kunyaguka oigwa kauwa kanini muno oigwa tigane kanyumba kamwe tu arambatithie haria ngahana ri wona ari horo akanyumba na ni ndio makora kwendereva kuria ciato yes medirie mugunda ni magendia yes and after he squatted like the prodigal son. Like the prodigal son. There was nowhere to go to. He had to be a driver somewhere in Seattle. Yes, with all his father's riches and kwaone manyerere iratigera ciana ciaku. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatu Kihomoka. No kware ni twarangagia. Thimu-ini no kuonana ri niguo tutirigaine niguo nikahithaga rimwe ng'ong'ona ikihithuku kiindo cia bururi kararia ndui nawe wajire mundu akira ni gukorwo kirae na kindu kanua kuri mundu akiraga na kindu kanua yes oginya korwo egedo araria kia utungata uyu aragitungatire yes Kiatare ala na kwina kanyamu gekanua ara mwathe tumule ka 1 liter na to ice cubes umona ngimugeithie ni wenyo ni tungatiri ni kaugeta gukiria ka marura kana gakiria ka Bailey kena ilia kene kama siwa yes nekira kanini uguo ni mukwari itha igima gakirathi gagikathira akirio hau ugano ahundura nyamu 750 wikari ari mutungatiri umenyo cio ri anya muzika dry anya Bailey ayo mutungatiri uigwe ni uringa ri ati akiuma gwa ngwira na ndakena na ndaratuguga ri maya ni mwenyeji yes kino guconokire gwaku ni angikuriria atiri wina kindu kiritarito iria ri nyuagwo ni twana kindu kiritarito ni akiuga ugeiraiga riu kaba wethete tunyamu best friend u netigite gutuika munyamu ne kugaga etha tuindo korwo wina tuo means ni cikoragwo ciina thina mbethere ni riu bara tondu riu ningi thina uria ukaga ni ati muthia nake Ngai ari iguru ndui no akionaga muthia Ngai ari iguru no arionaga ni kuri andu by the way maneka maundu manene na maundu ma mothe macoka magatuika mothe me matuhu ukaiya mbeca cia muingi tondu anona ni andu muthemba ta ucio kana ukaiya mbia handu kana ugatunya andu uria maundu maria andu mekaga you know maundu maria andu mekaga ukagura handu no gaka ta imagine na muico gacoka ukona ati nyumba ona ni kwendio it will never be of benefit ginya kuria ciana ciaku matigaikara tondu riu we thabari yaku ni ya India na kuria kungi ndio kuona ukihothagirwo higo ukihothagirwo kiria kingi nduri higo mwiri waku kahona nduri higo gaturia ati na ni tondu watunya muringi waire watunyire andu akagura ni matunyite andu ginya horo nona wa migunda taru iguaga ati migunda no yagatagwo ri no karora andu acio ingi baithera makuite acio maire migunda yo no karora tondu no kuhe history na ngwire ng'ania na ng'ania uria mathiite yes na kuri aria magitigarite maragika tu maundu here ni there but Ngai ni igaga atiriri adakerorera mundu mwaganu agithiora uguo atari murihie that's the Bible that says so wanyita ekuo ari maundu mangi by the ni tumakuaga oro uguo fata wa gwetha urerwo ni mwige yakwira atiri wetha mbia lakini utafute kwa njia halali tondu wetha na njirere halali ri muico Ngai no ari kugitagira Ngai no ari kugitagira let me tell you tarukata no werutaniri wothe no Ngai ari iguru ni arona uri ureka na akauga atiri riu tiga iria ciana ciaku upende usipende riu tiga iria
ciana ciaku ona ungirora na thaa ici na andu I don't know nike andu itu mataroraga na makona ungirora thaa ici ri indo iria itigagwo ri taru uthugi na ungirora indo iria itigagwo ri niki gitumaga ukona ati kuingi na kaingi muthuri ucio arikia gucivika ri muthuri ucio arikia gukua ri maundu macio mothe maroraga magoti-ini na marora magoti-ini ukaigua kwi andu matanateithika hari indo icio na ni ciana ringi cia muthirimo wa mundu uriku uyu wa mundu ro ucio tondu riu tirio igai kire gigatigara ni kiria Ngai ahete mundu ucio tondu Ngai ndari hingo agakugaithia kindu giokora ona kungithia atia kata Ngai ndagikugaithia kindu giokora ati utuike ati baba wanyu heka mugunda ire wanyita ahiuririe mutumia ogwo akiuria mundu agigicoka agigutigira we wanyita let me tell you ucio mugunda no ukehera moko-ini manyu mwende kana mutiende tondu riu tiga iria anyu tiga iria anyu by the way kiria gitari iga iria aku tiga iria aku ona ungirora tani urirora urore andu aria maiyaga mbia ginya cia thirikari ukaigua ati maraiyaga gwa KEMSA maraiyaga ngaku kuria uiyaga kuiyagwo nitiguo no ukarora wone atiriri mbeca icio ciumaga na kugura makari ikagura nyumba igeka maundu maria mangi no muico ukarora no utania mbia muico ukarora marikagiriria ku indo icio icokaga igathio ro uguo no anyita icokaga igathio na mwana waku by the way mwana waku no aringwa igai riaku ati mukiuna na indo na tondu Ngai ari iguru no iri nio kihumo kia indo ici ri mundu acionete na njira iria yagiriire iri na ni aramenya hau atire igai riaku ri ni ukorari ti gutaha wari gutahari na tikirathimo ri anajua akiwa mbinguni ni ukurekereria no ni hari kinya hinda ria kunengera ciana ciaku uiguage kata mwana waku ria witagwo Jaden kana Wangari no anyita ciringi milioni ta 20 aria na kiumia kimwe 1 week ukarigaga otiriri ndari ate kuma mundu wewe irima kuma mundu ucio athiere indo ciake ni cira athire na ona kwiragwo athire na indo ciake ngo thia na indo ciake gutire mundu ngithie na igai ria gutigera ciana mundu ngithie na igai ria atiriri Bibilia kiaragia nginya uhoro wa mundu rutigagira nginya ciana ciake magai it talks nanyita ni haragia uhoro wa magai nigikiratuma wone ati kaingi na kaingi ona ngirora macira maria maingi me magoti ni makonainie no horo wa indo ni magoti ma ciana especially kana ni magoti ma ruriri ruru rwitu ni mo by the makoragwo ku ni mo makoragwo ku ndio ndina kwanga huko macira tukaigua macira maigai ni tari mo tukiwa ni mwambia kugiana na mboito wanyu turakimenya no nginya akorwo ritiga iriu handu baba wanyu hiuritie mu igaire tire bara aza ndukana ni mundu igaire tithiagirwo magoti-ini aza gwika atia urathie gwika atia magoti-ini na ni igai no angikorwo Ngai ni oi uria urutaga wira wake umenye magoti-ini macio ri herio kiria kiambaga kuma hau kianyu kana kirari gia thogu kana indo cianyu mukaneana ku magoti-ini mukari hawakiri mari hawakiri ni andu mangeta kuiguithania na akorwo ni kina kiha ni mugunda ni ike mweri na muri andu eriri ni ti nuthu no he mundu uratuka ati ndarete kete mataya guthie nuthu ndarete kia ari iguru ni oi hari athogu arutire mugunda uriku ni oi akamenya riti Ngai riambagiriria guthugunwo kahora no karora tari ungirora guku uguo na guku Kiambu by the way no ngirora ri tondu riu we mu Kiambu tiga no ngirora tari ki watu he mburi ya thama ri nayo ni ngwitiria thuri ri nyere mu Kiambu ri nyere thia gucera no nginya uri uka office ari horo waku karoraga kura na nduma ana kiro kama ngava na ngaro kama Kiambu no nginya tu ungirora no ikie maitho wega urore migunda ĩrĩa yarĩ mĩnene rĩ migunda ĩrĩa yarĩ mĩnene na migunda ĩyo nĩyo yathomithirie nginya ciana na to guthomithia ciana yarĩagwo nginya nĩ andũ angĩ rĩ tondu ti ciana cia andũ acio ndĩraria ũhoro wacio rĩ nĩ ũkoraga wone tarĩ kwarĩ mĩgũnda yarĩ ya kahũa yaroretwo nĩ athuri no anyita na atumia wa mahinda macio mandĩkaga andũ metagwo laborers kana peasants makiri maingĩ no anyita makiri maingĩ thaa ici rĩ tondũ ti igai rĩ basically rĩ ni ukorora kona ringi hena history ya kuria mugunda ucio ringi wakiumite ri wanyita ni ukoraga atiriri mundu ucio arikia kuhuruka ri mugunda ucio ri kindu kia mbere ni kumunywo kahwa kabaga gate moga kamunywo othe koguo ri peasants aria marari hau othe
makamba kufutwo mageka atia makerwo mainuke mundu etagwo Danieli ri he hindi onete kiroto kiari kinene muno akiona muti wari munene muno makiria muti wari munene muti wari kigunyi kia nyoni cia riera-ini na nyamu cia githaka nwanyita no agicoka akigua muraika wa Ngai gatiriri muti ucio ndi utemu nwanyita riu niho turi. That's the situation. Niko riu ndakwira atiriri kiria gitari giaku ono gikara na kio miaka 50 Ngai no agakeheria na negere the right owners the right owners no makanegere ona igana makania riu athuri acio mangiarahuka ngirio mundu ethike ona no arahukire na gacembe gake Kagwithika thike tondu riu ri arike getigarite ko utire mitio minene ri yari minene ri irari kegunye kiandu magathondekaga mbia na makona uikaro na makona mbeca cia thabuni na cia cukari na cia kuria ri thitiguo ni migunda yo mitio na githiti athuri acio ahindo marai na migunda yo niki kiratumire muraika iga ni gutemu tondu nimeteme riu even as you are speaking I've been cut down ni menini muno metigaru ne metigaru no rakora farande cia mbere gutemwo ko atiriri nigukuonia ndakuonia atiriri ni hari kiria gigiaku chenye ambacho ni chako na umetafuta kwa njia halali kiu Ngai ndakare kagithie moko-ini ma mundu ungi asa no kiria gitari giaku ona wa kenyitwo ni njiarwa cigana uu uguo nanyita kithie kinereganiririo Ngai ni ari history Ngai ndahana mundu ni ari history mundu ni atigana na maundu na akariganirwo God does not forget ni aramenya akamenya atiriri ikeria kana ikaire 10 ciena mundu witagwo kata nanyita ika icio ikamba he farakano niguo nanyita mawakiri matonye kou maria bia mabe maria majaji matonye kou maria mbeca muico gutemwo mitaro gutemwo bara na gwikirwo maramu na thitima na mai na kurenga ngomboroti cia 50 by 100 kiria nacio ciana ciaku igekira muhuko ni undu wa wendio cio ri matire kindu makarugamia guo marugamie mauge ate ici tuneire twarutire mugunda twendirie ate ici matikarugamia they'll never mugunda kwende ni kwendio they'll never let me tell you they will never tondu God knows Ngai ni oi niko igwa ndakwira etha kindu giaku na wethe na njira halali tondu ona tha ici wi gikeno-ini giki na kiu winyitiriire ati na ni uramenya wetikia halali ni andu ugonyete ni woici ni migunda na ndakwira andu acio amane a migunda ya teneri tondu no njiranga ni mwathianga na kuna guku mwathiaga ku inyui ithe gwitu gutiari migunda ya gwika ate gukiri kundu mwe baba wanyu agatite rumuruti yari ya rumuruti yo tutiriathe tutie tugethe kiri aria magaire na makendia migunda umone ithe akorire nginya rithiti ikoragwo ku nginya uthi ndumethe umone unjire no ngikorwo ri arugamite ndungihiuria andu ati na nginya gukirire oro uguo kiu gitagwo gikeno kia ndagika iyo na wiciria ati ni magai uratigara ciana ciaku gutire igai uratiga asa it will be very short lived na niko igwa ukira no atiriri nuona andu aria baba wari mutongu muno kwirana guo niki nio ari mari ene kina na kina kwirana guo niki kwirana guo niki ungituirio coke na thutha you'll see ni hari Ngai amarutirie na akimarutia na akiambia kuhurana nao na akihurana nao nginya riu rutigarite rugano kaba wethere kanyamu gaku halali ekako ge kanini no menya ati ga kanini ri niko gatumaga mundu akagia na kiu kinene anyita kagia na kiu kinene no ngituika ati tari we ai ati tuika ati tari ati turakena muno na urendirie riera account ya kwanyu kuria Nyeri no gakena muno atukera andu menanaga mundu ucio kuma atonya kuria thirikari-ini ya account ri mundu ucio na tunyamu muno by the way ena tuku ni na tuku ena kaundu marahura uguo na CFU uko by the way supply maya no ni hinda riake ria kuria ni hinda riake wathi ukagura ngundu kuria athi ukeina moguo ciana ciaku igakorwo magoti-ini igakorwo magoti-ini na riu fortunate riri ithuĩ arĩa tũtakĩire na gũtiarĩ mũndũ na ciana citũ irio ho rĩ Ngai agakorwo amahete indo magũre icio na andũ akwa Nyeri makagũra o kĩu that's exactly what happens tondũ Ngai ndarĩagĩrwo Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ aca Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ
no riu andu makiraga ugage ati ni kirathimo ati anga Ngai ni turathimite muno magura ngari na ni uramenya by the way ngari or you know ni uramenya ura mwikite na waiti tukuria kaunti ya Kiambu mwamira head education mugonyete watu akanithe kana dedication no mira head education amenya ura mugonyete andu ito mwagura V8 amire head ya ndithuru angiri 14 milioni 14 amire head education God is not stupid kai ono ngemire head education kwao ono ngiruta magongona maigana Ngai ni onaga God anajua hiyo sio halali God knows sio halali no ri mundu wathi to ni mundu wathi ri mundu wathi no gukugiriria yathitaga muno mundu ucio na tuku mundu ucio arakangwira umatonyia mutwe kuria thirikari ya kaunti ri kana atonyia mutwe kuria ministry-ini ya kabulani ri amigunda mundu ucio sawa Ngai ni amurorete Ngai uriku ni Ngai uriku murorete na nui andu acio by the way ni oru muno vio especially ta katero iri ikoragwo Nairobi katero ikoragwo Nairobi ni njuru yoga ikarora kambia kurora migunda kuri irora migunda ikarora irathira risi matirenda kumenya weka we no hoti wa kurinio aca imanyina ni ario turite wikarite na ni urihaga nduri wa kuriha risi aca no ni manana makamenya ino risi atigaria miaka ino 4 years only makamenya hane turagutha riu haha niho ona makona ni urihaga we every year ndoga kuriha muthenya umwe mokaga na andu a guguthamia wehere makuonia nginya maratathi na marua mothe mahũre mĩhũri ni tondu nio mokite na tĩri wa hau Ngai ndonaga nĩo mombire tĩri ũcio hau nĩ hao hau hakoragwo he hao ngwĩre ũgũkena thaa ici nĩ ũgũkena nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũreka nĩ ũgũkena nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa wĩnaguo but let me tell you na ndigũkũhitha Ngai ndakarekereria aca Ngai ndakarekereria Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa mũndũ mwaganu nĩ arĩtie mũno na nĩ gũgũthomera njiarwa na njiarwa ona akorwo ti rũciaro rwa kerĩ kana rwa gatatũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku no gĩkehera whatever is not rightfully yours lazima itatoka lazima itatoka ndagũra atĩrĩrĩ andũ tonye Kiambu wĩrore na nĩguo atĩ mũgũnda tũhithi tũrĩ atu nĩkĩ kĩngĩgiria mũndũ one atĩ uria gwekagwo tene gutinge mwe vaida thaa ici wanyita kwanyu riu guikaragwo ni andu angi na riu taru tukiaria uhoro wa macamba macio wonaga mari kũu ri macamba macio by the way they used to feed thousands and thousands mathomithitie ciana thousands and thousands they are product of those mashambas tondu ngĩgĩũka Nairobi nĩ ngĩkorete macamba macio kahũa kau ga Kiambu nĩ ndĩgakorete rĩu thaa icio na njigua thirikari ĩkiuga ndora atĩ gũtikoragwo ndora ngarigwo ĩngĩkĩgĩa nakĩ ako guothe nĩ kũrenganga yona tũtigarĩte tũnini ũragĩkora nĩ haretemirwo bara baba wa mũndũ akuaga rũci ũkuaga ũmũthĩ ũthikagwo ũmũthĩ the following day mathiaga gwĩka the change of user ciana ciaku gũtuĩke komacio marengange manyuage harĩa kĩrĩa etagwo ngĩ ego broti cia mbere nĩ komacio no wake moro hena broti cia phase 2 icio no wake nyũmba cia gũkomborithia kũu eno ekwanja rĩu nĩ the second day third day makorwo na plan kuma wathikwo kuma wathikwo makorwo na plan mathikwo ya nginya time aca na hĩndĩ no ĩ mũrwaru makenja maramu hĩndĩ no taraigua ndũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere wĩ huru cia-inĩ uragia nĩkĩ kĩu kĩranegena kũu nja Mũngai makwĩra aba nĩ itinga rĩa kahũa nĩ ndamaraũra nĩ ndamaraũra ĩndĩo nĩ maramu marenjwo maendio utari uratuika marona ni ukurire riu akiona ni ukurire na matire na mwihoko ona matingenda ati utuike ni ukuhona riu ona marangi mekicwa ndurahe ndawa cia kuigana enyewe guskipithia nginya ndawa mathithiranagira mawira ndwe andu anginyaga we nduri wagira atiriri ukarora kotari wona kiria nduri wona ngui ciukite handu harathinjwo ukona he andu ikinyaga ikamba gucokanira riu ciambe cirorere cirorera muthako nigetha riu ciambiririe riu kuma hau ri ndui ni hindi ya king'eo riu cikarite uguo ciamwe by the way ona iria ng'eni itirarwa cikoragwo icokanĩrĩire uguo nĩ gũkoragwo we handu makwĩroragia ũguo ũtumbũkane
otumbukane mamenyo na makondiru na mukuru mukuru na thina ragiro mukunda kona maundu maingi mukuru na gaigaga kayura mukunda ndarari mwega usupport ya mundu eka magana meri urari na kahua kamba gatemengu ukamba gutemengu ajita ugethokia mundu wa kugura ngo ici ko ne koigua kaigua ati anga kwari anga mbari anga fulani anga iriku kou nacoka metha wenyewe ukamaga manya gukanire kunyaguka unaigua kaua kanini muno uigua tigane kanyumba kamwe tu arambatithie haria ngahana ri urari horo wa kanyumba na ni ndi nju makora kwendereba kuria ciatu yes mendirie mugunda ni magendia yes and after he squatted like the prodigal son. Like the prodigal son. There was nowhere to go to. He had to be a driver somewhere in Seattle. Yes. Yes, with all his father's riches. And kwaone manyerere iratigera ciana ciaku. Tukanogene guciethera waciethera ugonya andu ikare athina ukira uri ukigacithomithia kahora maithori maria mariragwo ndicirage andu ngai amaigaga okwarirwo kaiuri kana nduramwira ya kathatu ikira maithori iha nireho muthoni ni ararira ariyo ni kata ugatirwo na maithori macio maria wanariria maria wanariria andu andu nyona ta ngai maithori macio tondu ngai ndakareka aca uthio uguo mbirira-ini mugai-ini inite uthio uguo ngai aca no korirwo ti ngai na kumbere mugacemania no riu ri he maguku thi ukamba kurihira guku gitari giaku ni akaneana ni akanengera the right bonus yes onokorwo ti acio ni agakieheria moko-ini ma family kana ma andu anyu agakeheria na agakiruta hau riwe riwaro lakini ataitoa hapo no gutikaramagania ni miaka igana aca muguikara na kiu mwina kiu moire kiu kia muingi wa bururi uyu nari ko ngai no atwe miaka gitamagana mana tugako guku wirorere muthako ura muthira tukimuwi wega kana family akiri ya ng'ania wirorere muthako wonera gucoka guikare thutha uyu wone ikare menyereire muno no getha indo no ko murata wa mundu ni mbia ri mundu ni ethe mbeca harari na njira ria agirire andu manoraga andu aingi muno biu angi manahitha andu no ndukanakire ati wicirie ati gutire ngai wi matu-ini kuri ngai wi matu-ini na nionaga na ni akoigeire kindu gitagwo riri judgment kana cira na ni kuri maria gucirithagirio ro guku tareke ngwire na ngai atuigananirie wega muno thutha macio mothe kwiragwo ati thutha macio mothe kirikiriro ni kiri bata thutha macio mothe kirikiriro ki bata wikaga maundu macio mothe by the way wi mukenu muno ugakorwo ati wina maundu mothe thiini wa thino kiria utigitie tu no gwetha muoyo ungi naguo ndungiwona aca ndungiwona ihinda ria nginya ria indo ciaku kwanangika ri cithiraga kimwe gwa kimwe thia andu iguaga ati te indo irathire na mwena gutire kindu arathire nakio itirari ciake ati ona mwaka ndunathira kuma riria maratigeirwo indo icio ni ithe ukoraga riu ta marore mahana atia umenya ni kwambia guthuka wambia kuona thitima ikiura na ti thitima ikiura aca thitima gwithagwo atia kuremwo ni kuriha biro ya thitima yoka karema kurihika kurari na thina kurari na thina kabiro ka ngiri 7 ni karema kurihika gwikwo mapano beating gwifika by the way cio gwicunga cio cienyewe uragia mundu nikega ngwe hakuna nie gutire na gutire kindu itariaga aria aikira kindu by the way kindu itanyuaga biu na nie ndithiaga jimu ndathia jimu ukarigwa atiriri na mwiri ucio wake rogu arutako no akoraga by the way mwiri wake wi sawa uria wanjirie ni chupa ya soda sawa na ukariga na araria wega by the way kwanja na aria maria wega ona ina ndwara icio no kuria thamaki
Azoka gaciruta kahora kahora uguo. Era ndo icio ndio kuria thamaki. Abona ira murito muno. Hii mambo ya kurembeka ndio watu waone ukiwa mrembo. Yes. Sometimes inaenda sana. Ukawa ni horothi ya kundu kunene muno muno na andu thaa ici riu twina horo wa cloud chasing. Na maundu maya mangi riu ati magukira aria angi na gukenia. Yes. Maundu maya mena iritu aitu tondu arume ri. Arume mathiuragia muno. Ndwi thina munene uroka guku internet-ini guku ma social media ugatindikiririo ukona mundu ni post ringi kundu ari kana mbica cia kundu ari holiday kana mukawa-ini kana kindu we nakio one mapostaga nginya nyumba ati mena nyumba makite no kone mapostete na ngari muthemba TX kana V8 kana Range Rover ni ugacoka ririkana muiritu ucio mothoma nake wewe muiritu ungiri ukona we ugakira wageria gwika achievement yaku iri ukiuga wi nayo nene na mwathomaga nake ni kana na gatire ithe babangi aritoroka alikuruka kama ngelua Oni achievement ira wina onele. Oko kende gustirago hapa kule. Tondu maica matira semania. Ni mararega gucemania. Nginya nyumba yako kwirihira. Ni kurarehe thina. Mwana ucio kuria wega. Ona ringi mutiga kwa your sister wikara kwa hau hakuhi. Yes. No gacoka atonya guku social media ri. Ugakora ngaro mwathomaga nayo. Tondu akiumire thukuru tene. Ihurirwo mbica. Wina miaka 3. Yes. Ona 3 years kwa maima thukuru. Ukamukara guku kwa kiria social media kuria kwa ma Instagram. Yes. Wakora ehurite bica by the ginya ukonaga ehurite bica Embassy of Nigeria. Yes. Okaria ai how na bica ingirona mundu ucio by the ehurite ekuria iria-ini kuria Mombasani na irio ingi ekirite rona raria seafood. I'm telling you. Na kuongea hararia kundu gwitagwo Chinese restaurant. Yes. Wagwararia na miti. Karigiroke uri atiriri. Ni ndarumire unga. Haune wambagia kuga gutire ngai. Wambagia ukambiriria kwimena. Ukambiriria kwimena. Wambagia kuga atiriri. Mimi kwa maoni yangu naona kama niore irongirite oguo nyumba gwaku indi ongirirwo ni mwana. Yes. Kabia kuona ni hakuna Mungu. Aikoro cio ni ngai urathimanaga na no umurathimite ugo na we nduri undu atitu wirutanagiria maundu mothe. Gutira hatiete we ni kwirutanagiria uterutanagiria. Ni wirutanagiria muno. Wirutanagiria piu. Na kuma hindi mwe kiria tu wikara tu witheretie na nuithia nginya kanitha. Uthia nginya kanitha. Yes. Sande we kwa JJ. Ekuga igoko na riambiririe thaa 5. Ukoragwo wi hau. Gicunje na mihothi. Yes. You are there. Utikindu tarutaga. Tekindu tarutaga. Na mwana na darari akahuna wega. Radi rodi nake niwe ucio. Yes. Muri ona bara nake. Akurandurite riu nginya wahanie ta moiguanire nake. Kawira gaku gatirathie wega. Yes. Na wihingite maundu mothe. Wikirima-ini ona andu makuona guku gi survive ri. You are still on the kirima. Yes. Tondu ona wina nginya mwihingo winaguo. Ugacoka ukona bebe mwathomaga nayo. Na ona ndia gucindaga. Kairetu by the way. Kari oro uguo. Yes. Kare tau maritwa fane Instagram. No akarora ukona niko. Yes. Ukamwona kuria by the way. Kuria Mombatha na tutaru turia twikaga ati tuega video na Diamond kunde kwari. Yes. Kana kange gaikagia munyuge wa mai gagikura nowe wenda kwa gitwarithia wiki nako kana kuria madubai kuria muthangaini. Yes. Au ndio ndikireaga ana ndikirea there is no God. Ugora ta gutare ngai Akabiri kwarta gutari ngai. Ukariga gwatiriri. Yes. Ai niki we ungikorwo tekite mundu ciekite ekite niki ungikorwo ni ati ungikorwo tahingitie mundu ucio we ahingitie. Inaweza kuwa ni gani? Wanyita ndo we wika hau amwana thiga kwa your sister tondu ngi afford nginya mwiritu wa wira urita thina guku urita thina reke ngwire anginya handu riu
wakiambĩrĩria rĩu gũkiuma reri-inĩ kahora kahora tondũ rĩu nĩwakiona rĩu nĩ pressure cia social media ĩni watindĩkwo nĩ Instagram gũtindĩka mũirĩtu ũrarĩ mwega ũreyumagĩra wĩra einũkĩire agathiĩ akehorera hau na kana gake gakarora rĩu gatuĩkaga atĩrĩ ona nĩwahota kwandĩkĩra mwana rĩu kĩrĩa mũirĩtu he kũndũ wambĩrĩrie kũgĩa na maini kamu mangĩ wĩna maini kamu mangĩ matarĩ na tax KRA ndĩramamenya nowe na mũrenja mũĩ we na M-Shwari etagwo atĩa M-Pesa ĩno inyuĩ mũmenyaga wĩna mataxi mangĩ KRA ĩtaramenya tindĩka maica mwana akariganĩrwo gwĩtaga mami akambia gwĩtaga mũirĩtu wa wĩra mami agagwĩtaga anti tondũ rĩu rĩ kũrĩa kwambĩrĩria kuoneka maini kamu nĩ ũrakĩbatara gũgĩtoerwo hada kũu kwĩ demands cia igũrũ kwenda gũtoerwo hada na time kũu gũtiendaga itherũ kũu nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ hii week umekaa aje? Uko na form gani? Nilikuwa unajua Saturday nilikuwa nataka kwenda kuona Madhe. Nilikuwa nasikia Madhe hasikii poa. Nilikuwa nataka kwenda home kuona Madhe. The choice is yours. Tunaelekea Mombasa. Unaenda Mombasa huko? Umeniambia unaenda Mombasa. Ni mambo hii na ya ghafla hii ambayo natokelezea. Sasa okay, sawa, wacha nione kama basi Madhe naweza mtumia kitu. Abatikora gwatekiona atiko maundu maingi. Umuragia atiriri urenda akuwe nguo cia magororera maigana. Because ya maini kamu maria man untaxable. Untaxable. Au atagate uri ona mundu ungi. No wabawire to the pressure ya social media. Ni ratindika andu aitu muno by the way. Muno. Matindika by the way nginya mageka iundu cia urakira ukona tari Sodoma ni Gomora. Sodoma ni Gomora. Mundu rari mwega uroi muiritu rari mwega. Wati uma kanitha-ini. Mundu rathia kanitha-ini na mundu rahoyaga. Ukamwaga. Kariga kwageire ku. Onekaga rĩu masande marĩa rathiaga kanitha rĩu nĩ atwarĩtwo Mananyuki na Mombasani na Naivasha. Nĩ ona akambagĩrĩria kuona agakira kona nĩma ona tondu ndu maugaga ri mbeca nicio Ngai akambia kucia mbeca nicio Ngai iragithondeka maundu gukira uria Ngai arathondekete. Ngai arari ciro guthiurukanio thikũ igĩrĩ ũguo mwaka ũmwe ũgĩthiĩ gũthirĩrĩra ũguo ningĩ ihu nĩ rĩrĩ rĩu sawa chonjo muno. Ũcio rĩu arĩkia kuoya raini ĩyo rĩ ũcio rĩu ndakoragwo ũcio etagĩrĩra rĩu ituĩro mũthenya wa ituĩro atangĩgarũrũka karumbeta kangĩhuhe Mombatha rĩ ona ndangĩenda gũkinya harĩa raini-inĩ ya mũrango-inĩ wa ũrĩa nĩ gwĩtwara etagwo atĩa Peter gũthiĩ mwena wa Lucifer ithuĩ tigwa ngĩti akahingũragwo nĩ Peter agakinya harĩa ngĩti-inĩ akaũria Peter tiga gũkũ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ we wahingũra ngĩti ĩno gwa caitani nĩ kũ maũndũ marĩa ngĩte oyo mwenyewe ngĩte no nĩ social media amũtwarĩire pressure ĩyo mũirĩtu athiĩte wega mũndũ Ngai eroreire ũguo athiĩ mũrathimĩte pole pole marutagwo nginya nona praise and worship macomoragwo hau nĩ social media ũkĩra gwĩkara wega harĩa praise and worship rĩ tigana na social media tigana weikara kĩrĩa gĩtagwo kĩndũ rĩ kĩa analogo ũkĩra na gathimũ karĩa getagwo kamurika karĩa gatakwo na gatakũthiĩ intaneti-inĩ ũikare na kau praise and worship nĩ ũgũsurvive no aikara atĩ na thimũ ici cia kĩrĩa rĩ cia thikũ ici ciĩtagwo cia kĩrĩa smartphone rĩ ũhũraga thimũ mũthenya wa Friday ũkahũrĩra your best ukamwambia Ann uko aje, how are you? Very well. Hata mimi sina ubaya. Nilikuwa nataka kuambia hii weekend by the way sioni kama nitapatikana kwa church. Aya, kwa nini? Unajua ndio tuna present ile song yetu mpya, ile song mpya tumekuwa tukifanya practice. Madhe skip poa na bro ameniambia lazima tumuone hii weekend. Pole tutakweka kwa maombi. Tutatoka tu hapa Friday. Sasa tunaona Friday tukishaenda. Sasa si nikusema tukae na yeye Sato. Saturday Sunday sasa ndio tufanye nini? Turudi. To come back. Aya basi tunawaombea sana Madhe atasikia poa na pole sana. Hiyo ni thabari ya Nanyuki na muthuri mukuru. Muthuri ni ataka ya BNB. Orutago
ena Airbnb somoragwo praise and worship team. Yes. Somoragwo ko. Hii ni Kenya itakange mchezo. Yes. Eno yenda mundu hana ihiga rĩrĩa rĩtagwo no igua maiga marĩa magĩragwo hana karũgũrũ na kũrĩa kwa mũnwathi. Yes. Rĩtagwo kapa moja. Kenya yendaga mundu hana kapa moja. Atoro gatuĩka atĩ nĩ wa mwezo hiyo gũiganana rĩ. Ndũkiraga ũkona na mbeca icio rĩ. Ona no ũtigane nacio. Aikore sizo komana na icio ihiga rĩ. Rĩũragwo na nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa. Ndwe kapa moja. Yes. Kapa moja muthuri ũyũ rĩ. Rĩhũragwo na baruti. Nanyita? Yes. Rĩhũragwo na kĩ? Baruti. Ndarugo rĩ. Nĩ macini ĩrĩa ĩhana power show. Nerekaga maingĩ. Athi raini ĩmwe kwereketa mahiga maingĩ mũno. Kwereketa mahiga maingĩ takĩ. Rĩu yo nĩkĩ? Eyo nĩ ndarugo. Kenya ĩrenda mũndũ hana kamba moja. Yes. Ũrahũrwo na baru. Na baruti. Nĩ kũma. Kũmagara. Social media. Okorwo nĩ ũtonyaga kũu. Yes. Wĩtagwo social media. Kũu gũtiendaga itherũ. Asa. Hau kakutakangi mchezo. Tondu uri ona maundu ukona aria mwathomaga nao. Utiga ta ithuĩ turi akuru. Yes. Ati guthiri undu riu ati ungitumakia. Atoikire social media wona mundu arekire omake. Omba ndiramakio ndiki riu. Ingikorwo na nie ngitengerania nao. Ni ati undu tonete tha ici. Theina atiriri. Ithuĩ twagukite Nairobi gutari thimu. Na rĩrĩa ciokire itiarĩ na internet. Asiambele kuita twathakaga kagemu kama getagwo Snake. Tawatia gogi ona gatiendaga internet. Snake ndiendaga internet. Nĩtiguo. Yes. Internet ĩrokire just the other day. Na gĩũka yaka 2G ndio kayokete 2G kana 3G. Ĩkanyitaga Nairobi peke yake. Yes. Oima ja Nairobi nĩkĩ rĩu kĩngĩtuĩka atĩ kĩrakũmakia. Gũtirĩ. Rĩu thaa ici urakira ukaigua mwanake ũrĩa wĩtagwo Diamond waigua no arika rĩrĩkũ na indo iria nacio. Yes. Riu we ndakwikambĩrĩria kuru gucukana na kũu thĩinĩ. Ukambĩrĩria kũrĩo nginya nĩ nda. Ũrarĩo nĩ nda nĩkĩ? Ati ũkaigua atĩ anga Willy Paul. Mwanake wĩtagwo ũrĩa etagwo Ringtone. Ona Ringtone. Ugaga nĩwe mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa gospel industry. Ũke wĩtagwo DJ Fatso. Yes. Ũke Samido. Ũke Jose Gatutura. Akaribi. Tondũ ũcio nĩo makĩrĩ kũu. Yes. Ũcoke rĩu ũcemanie na arĩa mothomaga nao. Maraikia mabica kũu gũikia. Yes. Mundu ari na birthday ara post bica cia birthday yake. Kwanja riu to birthday yake. Warora kuri erekirwo. Yes. Birthday yake. Kuri erekirwo. Wacoka waririkana yaku mwengire haria Homeland. Mũreirĩtu atano. Mwale nake mathira supermarket mugura keki. Ona keki mwarugĩire kũrĩa gwa Zero Breeze na mũtirĩ mwarĩkia kũrĩa. Ũtũraga kwa thimũ cia Zero Breeze. Nduoyaga. Ora keki ndo arĩkia kũrĩa. Aretio keki ciringi 3,000. Thoka mũtwe. Eze no renda mũndũ hana kaba moja. Yes. Ati we watua kwambũrwo. No wambũrirwo na baruti. No ti mũndũ atuĩke atĩ aroka agagwecohia ũrĩa arenda. Ati tondũ nĩ wona nĩ post nĩ aragũrire kĩna. Exactly. Nĩ arekire ona nĩ ararĩ kũna. Ihiga rĩake rĩrĩa ndarugo rĩ. Iga rĩa ndarugo. Yes. Ona nĩ henda waikara ũkĩrora nyũmba gwaku okorwo wakĩte na ndarugo. Yes. Tondũ kĩhĩ gĩaku no kĩage tu mũcumarĩ gĩkagũthagũtha. Ũkeima thukuru. Yes. Gĩkagũthagũtha. Keima thukuru gĩkagũthagũtha. Mũthenya wa mũico rĩ ũgakora nĩ gĩaturire irima hau. He handũ kiumagĩra. He handũ gĩcomokagĩra ũtukũ. Na gĩgacoka. Ũguo wĩna iga rĩu no Kenya kwenda mũndũ mũmũ. Andũ a gũtuĩka swayed. Asa. Swayed. Rĩu waigua mũndũ twakĩrwo atĩ wakũra karati na ngari wona gwa raini ya Mombatha rĩ. Raini ya Ndigorodi kũu nĩkuo agawĩkaga ngate arĩ. Nĩ pressure. Yes. Cia maica by the way. Thikũ ici kwĩna pressure njũru mũno ya maica tonake Saitani nake rĩ nĩacomorete rĩu mĩri. Rĩu yake ti ũrĩa yathiaga na thĩ. Asa. Ĩrathiĩ gũtanda. Nĩaharire mũri wa itimũ. Nĩecereire wega rĩu atigĩtie rĩu ya gwĩka atĩa ya gũtamba. Mĩtambĩro ĩyo nĩyo rĩu ena bata nayo na nĩ aratamba na rĩtie igũrũ mũno. Yes. Nĩ ũrakora nginya na atumia arĩa mahikĩte na me mĩciĩ they are born to this pressure. Yes. Yes. Ũkona atĩ nĩ athiĩ ambĩrĩria kuona atĩ atumia arĩa single mother ta maraikara mũtũrĩre mwegega. Ona to acio. Yes. Ona aya angĩ no anyita tondũ thikũ ici rĩu gũkĩrĩ na maũndũ tondũ ta rĩu ngara nĩ ĩkoragwo ĩna activities nyingĩ mũno. Mathaa ma praise and worship.
Etagwo lunch hour prayer. Oh, etagwo lunch hour. Lunch hour prayers. Very busy. Yes. Na nä gå tuä ka onake very pressured. Yes. To an extent, tondå maå ndå maya mothe ndarabatara kwä rwo ona ndarabatara gå cemania na må ndå nä getha amå he ndeto ici maya mothe me thä inä wa thimå yake. Aingä ra Facebook nä arona, aingä ra Instagram nä arona, athiä Telegram å horo å cio wä ha, ndeto icio ciothe ciona nä cia andå arä a oä watu ambao wanajua. Okorwo ti ũguo araheo pressure nĩ aratake arĩa makorwo me masingo matha. Ona akũhikĩire rĩ agwĩciria kerĩ agakira akona gatarĩ guo gwegega gũikara ũguo. Arakĩona atĩ mũirĩtu mũtumia mũrata wake nĩ atwarĩirwo mahũa marĩa ti mahũa matwarirwo wabici atĩ na arauga atĩ ndaramenya nũ ũtwarire. Nake akona agakire gwaku akambia kuona si haba na haba hujaza kibaba gwaku akona wewe wĩ haba na batara habegi alikuwa kibaba yake na batara habegi na batara habegi nigetha kibaba kijai. Anyita egweka maajabu pressure to ya social media. Exactly. Ne kwenda mundu agaikara gwetu akamenyerera akamenya maundu mangi by the way ni cloud chasing. Maundu mangi ni maundu matai na kuria mali. In fact even morally they are not ti maundu ngi advocate ti maundu ngi advocate emwire tu wetagwo atiriri na ni mukuru kungira inaga oriko inaga mukuru gukira wa Mombatha ni wa Mombatha ucio ndwako tondu no ndece no mukuru gukira akothe igaga ni wa thuri atano na she has no apology. Tondu gutikire rwimbo rwa akothe ri ungiuga ati rumuhete mbia aya no athuri acio athuri atano wanyita riu ri umenye atiriri kuri ona ciana citu arera atia uguo na magenda atuike ati niwe ruru model. Ona kuna andu ingi ungirora following yake by the way social platforms yake ciothe cia social media it's very high tondu athuri aigana atano wanyita acoke iguruke kuria Mombatha agwirero niyo nyumba yakwa ni nene gukira ya Njoho ena mugunda Mombatha mugunda akwendia kiri makabici migunda yake ukugoroka na no korwo he undu oi we utoi no taramenya na gitumi kia ekire mbica teyo uthio ugakora ne ekira handu makiria breakfast no kona hihi ni product fulani arapuci hau riu ri ona athuri atano ndu moi na ni hinya muno mundu tari weka toke gwenyina ngari ukire rucini rumwe ati ni wathuri eriri kumagia hau tutangike na kinjigua ringi ona ngimuteri no enda kuigua ndeto ciake gutire ugaikage na athuri atano live na igaga wa muicwe Canada na kandika hau na ngiena mungi thaici na athuri acio matire na wasiwasi mariho meho na no gukamarokangi mundu ni emenyerere uguthie gwetha athuri acio atano reke guteithie ngwire ugukua na ihenya na gukua na ihenya ugira Simon Makonde wathi kumugwanja ugwena ya ende ona ni pressure raheo maica mega by the way ri katha mathioneka goro uguo aca mathioneka goro uguo ati maica mega ati tu maica twega tuhoreru tugakira uguo ati ugokira tu mathioneka goro uguo mathioneka goro ni kuri maundu maingi muno makome determinant tondu ona ithuĩ no twende ti mundu utangienda atiriri utomuthiri uguo gukuhana rĩera rĩrĩa riuma kuithiri ona thaici no ko wi handu horerete rungu rwa kamutiri ona wi gwaku nyumba bedroom ri ugira ngigua wega ukirorera mubira urathie na mbere wa ikwando thaici ugena riu no wana maica mega no mationeka goro uguo no nginya uri uka guku uririkane ona Ngai agiguteithia muno menya no urikura wakora ucoka ugakora ati gatagati ga thuri acio aku atano ri eriri ngiri makuite mari turamaguthumburaga utuku nawe uthie ni maraigua yo muno na ni ukurire mwana kwenda emenyerere ona wa social media no rahe ciana citu pressure uru njuru muno njuru
tondu mundu nduramenya kire a post ati ni a post oko ni muiretu kana ni mwanake ati ni agura thimu njeru one ho fulani ya mbeca nyingi taru ici cietagwo ati aga Pro Max na Ultra ma kire ya ma iPhone yes na iPhone ya Pro aga K iPhone 14 yes ni agiri magana matatu ati thanks baby for this present I can't ask for anything more yes well amen kuira daga toko ya nai ega toko ya nai ukuria thina ukuria thina yes uria tari wacemania naguo no ega mundu agaikaraga erorete na kwimenya kwimenyera ndi kwega by the way na kweheria uhoro ucio wa gukorwo ati wina pressure ino turakiwa ati ni ya social media is very important by the way yes tondu maica matiukiraga ati rucini uguo ati rucini rumwe watuika ati wokira uguo ati na maundu makorwo me sawa aza ni kuri process ni kuri process na wathaka ndakwira Kenyans ndugathake na Kenyans magakuruta hau inagira pabio hau haruta ari-ini yo hau inagira pabio na wathi mokahura uge Diana sasa niko poa uko aje? Niko fiti. Hata mimi niko poa. Nilikuwa nataka kukuambia hii Sunday mimi sioni kama nitakam. Kwa nini sasa? Madhe feel poa. Akina unajua ile song tumekuwa tukifanya practice present hii Sunday. Hata mimi by the way na feel very guilty. Hata nashindwa kwani shetani anataka nini na familia yetu. Okay, sawa. Wende uone Madhe, alafu mwambie quick recovery na tunamuombea sana. Madhe ndi gathuri. Ugathie kuroneka muthe kamuruta papio ini hau. Agakorwo na nyuki magetuka ndurume. Agakorwo akionio guthinja. Kuria kaciato. Eni uria thecagwo, mburi uria thecagwo. Asante sana. Etagwo Joseph Kariuki wa Kiaro Tara. No raiga Gikoyo-ine. Eni. Otahe kiotarite. Ciana iria wanathokia irogothura. Atia. Gikoyo-ine uthuri ndwathiaga ũguo. Kamau no kinyo ngĩaruta thĩnjo. Ndũngĩ gũkorwo ũgĩthiga marigo no nginya ũrute thĩnjo. Ithuĩ tiendaga wana ithuĩ. Ũkũya thuri mbũri. Ũngĩkorwo ũgĩthiga marigo. No tũgũceme oro ũguo tũgũceme. Ũkore rĩ. Tũtonye tũkore ona nĩ hĩndĩ ũhakĩtwo. Cigumbe. Ti cumbe. Ũhakĩtwo maguta ma kũrĩa. Nĩ mũhakĩtwo. Yes. Kana arĩ miss. Na nyina ngaraikarĩte hau na ngarathiga waru na ngakũrekereria marigo. Aiganĩrĩire magũrũ. Ararega gũkũnengera waru nĩkĩ? Agakũnengera mamena methina. Ona waru agakũnengera nĩkĩ? Athuri thikũ ici nĩ maretĩkĩra we. Kwĩna athuri taramenya kana nĩ rũaya mathiĩte magacoka gũkũ. Ona waru agakũnengera nĩkĩ? Urekerie gwetha mbia nĩ cia ciana cia thukuru na cia kũrĩha cukuru. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we ũrainũka wĩra wa kũruga ũkĩrutwo nĩkĩ? Ũrathiĩ gwĩka atĩa kũu? Atigo ũrarugwo. Ũrakĩrugwo. Ũrathiĩ gwĩka atĩa kũu? Ũbataire gũkinya ona ciana irĩte. Yes. Ũgakinya ciana irĩte atĩ irio ciaku irarutwo hotpot-inĩ kana akaingĩra agathiĩ agakũhiũhĩria. Nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka tene? Ndagũrire by the way ngoro ya mũndũ ĩthugundagwo mwaganu. Na ithuĩ tirathomire maandĩko haha. Rĩu wathiĩ wakĩra hau na githĩ ti waganu ũkwambia gũthugunda rĩu. Ũkirĩte hau. Ndũikaranie na gũkũ na andũ. Mwĩna andũ na gũkũ ũrĩkĩigua maũndũ marakũhingũra meciria. Ũkaigua onokorwo no ciaca ona ũngĩkũhingũka meciria ũigue maciaca marĩa marahũrwo. Atĩ na njũragia atĩrĩrĩ atĩ ũrathiga marigo nĩguo wendwo. Ũgacoka igua guka wanyu arĩ na atumia atandatũ na ndathigaga marigo. Arathikira wake. Ũkarigwo atĩ we ũrathiga wendwo kaĩ acio mamũthũire ndendetwo nĩ atandatũ. Na o mũtumia arĩ na ciana ithano. Mũtumia arĩ na ciana ithano. Na mũtingĩgĩa mwana mũtendanĩte. We na ndathigire marigo. We ũrathiga marigo nĩkĩ? Thaa icio wĩ kũgĩka atĩa? Gũthũkĩte mũno. Nĩ kũũru mũno. Kwanja anake aya makĩndagwo njuĩrĩ ta pacua rĩ. Ũcio nĩ raithi mũno he maũndũ mareka na ithuĩ magatũrigithia. Ũgakora atĩ aikarĩte hau ũguo anengeretwo marigo mũtumia nake harĩa nĩ tũwaru arathiga. Ũraiga kũnengerwo marigo. Agũrire cukuru ndaihu nĩwe ũkandaga mbĩka. Ndarĩ cukuru ndaihu akoragwo nayo. Tũrakandaga mũtu. Atĩ ũrĩa akandaga mũtu wake nĩ ũhĩaga. Nĩ ũhĩaga wega.
you see, Yes. when you show your girlfriend that there are some things that you can do, Yes. Ni thora wonaga. Tari ule, mundu ajira akijira atiriri. We gwake mutumia ake ndari amuhurira nguo bathi. No anyita. Tondu riu hindi ria muhikagia ri. Hindi amonanaga akimuhikia. We ari wakumwera tukutu akamunyorothera wega muno. And he had a lot of patience. Yes. Koguo nguo ya mabiriri amerutaga wega taki. Oria mabiriri gutire ararugia. Gutire arugagirira. No riu ni aremirwo ni kuma hau tondu riu ri. Mutumia akimwiraga akamwira riu ri. Ni na ni ukwendi ndikwe ukuhura nguo bathi ri. Yes. Riu go turakijira nguhuria nguo bathi ciake. Riu kinya cia mutumia. No anekeragwo. Mukara kaya muine karia agoka hano guo. Ona njirie ndari kau. Aigagirira riu uriri. Agicikonjaga agicikagira hanga-ini. Ukaiga mutumia akwiraga ati tanyorothera kau. Nene gakurwo munyorothere. Ni teri uma kanua-ini ka ng'ombe. Riana. Ndigo guo. Ndora yayo. Wamba ugekira mwangi wothe ugakinya muico. Mwangi wa bani. Ugakinya muico. Na kwe tanyorothera kau. Wake mwaniria. Agala muthuri hau uguo. Agitagiriria tumaĩ nigetha ndikahe. Tũngĩgũkorwo ngĩruta mĩtugo ĩrĩ. Kwa athuri kĩndũ. Gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo. Aca. We wĩra waku ũrĩa maina ndĩndaga ngĩcokera haha. Make sure that gwaku gwĩ sawa. O mira kwĩrĩa ũngĩthaka. Yes. We make sure gwaku gwĩ sawa. Gwĩ sawa. Andũ acio nĩ mararĩa wega. Nĩ maranyua wega. Wanyita. Na andũ acio nĩ maikara wega. Nduri na ngui na randirodi. Nduri atia no anyita. Riu we wa meki maundu macio makorwo me sawa ri na me settle. Ndiri undu ungi. Ona kone randirodi ona korwo ni muragiana nake ri. We ni uria mwaragia nake. Ndathiaga gukora mutumia. Aca. Okorwo ni mwarimu ni uria mwaragia na mwarimu. Exactly. Ona korwo na mbeca kuna school fees ya thira. Uria mwaragia na mwarimu. Uria mwaragia na mwarimu. In fact ona tia utuma mwana mwarimu mutumia thukuru. Witware we mwenyewe. Mucemanie nake ki mwanaume. We maundu macio mathie wega ri. Uthire ona mutumia ndagetekera uingire riko. Aca. Ndagetekera. Uingire riko? Ndagetekera. Aca. No aiko we na mathina ukoragwo na mona nyumba nirahingitwo no nginya ungithiga marigo. Na nduma kana ukaga ukerwo tigeirie mbeca rucini kuga nduri wacoka wakora kwi nyama yagurirwo na ndui kuria yumire na ukaria ukenete. Ona tigate ati kuria ukenete. Gukima. Ha kunyita. Nginya nyugo na maguru nginya na maguru na muiko. Fio by the way. I don't know no kwa bitha gukerwa mai makiria. Ndasiri gĩcingĩ wa mũno kongerera tũmaĩ kimaga gwenda mũndũ erutanirie nĩgetha tũkaigaga atĩrĩ tũkakwĩraga atĩ Gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwekaga atĩa ndwathiaga ũguo tondũ nĩ tũrĩ gũkora twĩna tarĩ ithako rĩ nyangĩamba togwĩ stairs ingĩũka gwaku rĩ kũrĩa buroti ngũkore we wĩna kĩbati gĩa kĩrĩa gĩa kĩrĩa gĩkũhurutĩra njiko kana gĩkotoni gĩkotoni mũhurutĩire njiko ngwĩra Gĩkũyũ-inĩ mũthuri ndwathiaga Adehe mutumia le mwana arathambia na hau ndakiuga ndimwakirie njiko nigetha ri ndui maundu ma no maitu ona mwangi ucio ugiaga irio icio biu itiheaga wega ano wagiriria githeri yes ukona atari nginya kihena we ambe athie mucemanio yaguthia gitati kiao macemanagia tondu we wagituikire mundu wa guikara hau ri nduri undu ungi uthutha na mbere ri yes na nduri undu munene wonaga ri nduri undu munene wonaga aca undu munene wonaga we maundu maingi mundu mari arume mekaga we utareka na we riu wikaga macio atumia mareka aiko ndureka mari arume mareka ri ugwika mari atumia mareka tafanya hiyo anafanya reke nguteithie ngwire kana kare thambagio kanengerwo hake maguta giaku wekirekaga andu aracia maguru ale mona ikirengwo na kanuga ngwire ukuria thina ithu twangwira Gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwekaga atĩa ndwathiaga ũguo tondũ mũthuri nĩ kwambũrũra meciria ũkona ba watiga kuona gatuo gũkundera hau ũkona ba kidogo gutiramakania but live in your means hai hau ũramenya tiga gũthiĩ ningĩ mũno ndũgateng'ere no thiĩ harĩa ũramenya atĩ hau wĩ sawa ndũngĩũrio kĩũria nĩ gwetha kũmoria kamoria atĩrĩrĩ mũndũ mũhũtu Makawe tutihotete no riu gukwaga ni kuturakwaga muno mwana utainukite utaiga wigatitwo thukuru aca ni tui no oni araukite kaugate mwarimu ni aramwirite he kanuti aranetwo na ndagathoma ndio na wiritwo clear balance na nikio utanjirite na ndina mbia icio haha takanengere ndo konduri we ndo wake me anduri
ame andu ria kindu ta ucio magara ruci ndukamba kuroka kwi mwarimu ugathi ukamwira ri mwarimu ri ungiririria handu njohetie ndathi handu na ndirakora ni mwarimu ri ibo ni you means ni uramenya kuria uigithitie mitego yaku here and there tondu mundu umene kuiga mitego here and there stream cinde cia bia kuria bia ciukagira tondu bia ona warega gucietha ri ona warega gucigira mitego ri ciaku e mundu ungi uracigira mutego koguo no nginya wigire ciaku ki mutego tondu uramenya raini ira ciekaga atia ciukagira no ndungigituika ati uikarite oro uguo raikara oro uguo riu ta imagine we wona wathi watua mahuti na kuu kenda ma ng'ombe ri wanyita we warikia gutua mahuti ri we tiga mahuti na kuu abata wanyita ira mutumia thie weterere mai ma gukama kama ri we cio ni wira mwega waku no ti ung'ang'ane ati na murigo wa mahuti wa thara kana thangari ugutugutite kundu mundu aiga gwake uri oi wa Victor mahuti ndatiga urugu wa mwembe ukawapatiria ng'ombe eri ucio ni muci wa mwanaume uyu ni mwanaume no ati ung'ang'anite nginya wina mukaringuria wa mutwe igukua mukwa wa mahuti ma ng'ombe ucio ni wa mwanaume ukamwira ucio mwanaume ni kuria kwaragio maono agua mirigo iri taturi ukamwira riu ri my dear ndeciria atiriri ugua mahuti guku uguo ndirona ugua ndirona ta uranoga tondu mirigo iyo kwa njocokete mahuti maria cokete gutu mundu gukua mirigo etatu ri twambatia kirima giki reke ngwire mundu agikinya handu andu makua utuaga ugetana ng'ombe ri ng'ombe no ndirona ta ngikuraga we na tondu kwenda kurage tondu ndiweke kuraga ingitigwo nau ni tukugura bunda haya na ndaigua ni uranjeciria meciria mega no ninge ngarigwo kienda giki gitu bunda ni rihota kwambata kirima giki we tukaba tugurage riu mahuti no tugure bunda ndikwenda coke uguo akaigua wina maono kirina maono no ndiramenya we bunda ukigura bunda ni ng'ombe mukwendia kĩ ng'ombe mukwendia takĩrĩ bunda na uthio ndũngĩ uthio ndũngĩ mambo ingine mundu mene gucora ugacora ukona ni marakua mai kuma kuria kienda na kiria na mitungi muno na rwirwe na maikurukagira mugunda-ini wanyu rwirwe na kuo kwanyu wanyita ukamwita ukamwira maidia mai mande ona tame ukura na ciana ciakwa tondu nacio ng'ombe ici ng'ombe nacio ndireke iranyua kunyota niguo ni bwana ndrona atiri igirekereria ng'ombe icio uri ikumuraga ndeciria atiriri mwicho wa mweri ri haruke Nairobi haruke Nairobi thie ngethe mbombo ya kuhura mai ni karuta mai kianda nacio 5 ici tigwiko ire nyingi muno kwambata guka nginya haha ni gundu ukigura nginya 5 ni ngai ukurehe ni ndarehe mbombo Faibu ngai ni akurehe mbombo acio nuka guku ni mikwa akigwa wina maono no riu ukorwo nduri na maono uguthiga waru no uguthiga waru turia twina ndo biribiri athire mugunda gwacimbũrio ta ikona kutari kurazimbo kundu kumwe kindu kiria mundu metekiritio ri no guikara hau muthandure mbembe okorwo wiria ri no muthandure ki mbembe no riu ti mundu akwire atiri wetanage hau etage kihi giake we Johnny tare maguta macio mari meci thogu yake moko nigetha thige marigo maya guthiga marigo tu utari na maono guthiga marigo tu we ta thiuri andu ta wa my sister umurie kana ona ndio irigo riko ri hana atia ari uyu akiria riru kana rirugitwo ari uyu akiria process yo ari thia ari keru handoi process yo ari thia ati ni riarugo rikathie metha iguru iyo ndoi aza nanyita nani ukara mundu rume ugithondu we ndari na maono ri ndari na horo wa rucio nake mutumia wake akamenya we nawe ndukona maono compensation yaku ya maono ona ni ahuragirwo thimu na we akorwo na kamungurio mutumia na smartphone smartphone ndoni wa ukire smartphone cia nginya 5,000 na 3,000 ici cietagwo kiria
Ndedo asiona. Nayo. Ciekuo. Muthuri ena ka smartphone. Ena ka kire getho gatu. Gathimo karia ka ngiri. Gaka. Gacauta. Kabambe. Tukenako. Ukaigua muri atiriri. Wajani. We mucie. Ndi haha horeretio haha nja. Ndi haha kamutini no to ka ruru. Ndona ta tugucererwo ii. Na riu nguciragia atiriri. Tumarigo turari na hau thiini na tutuma ri. Na karenge ke hau. Ndwe uthigagire. Oguthiga tu. Atondo kire haha nja ri. Ugoya maguta mari micio kahaka moko. Ayo goya marigo. Goya marigo. Ndo gekira mandathi mane mathiria manairo. Urute ko mandathi manairo ni urari oguo. Kari te moguo kari wo. Oguo uri thiururukite ara tweka ati. Ayo kari tinaki. So kari tinageria thaburia ina mai. Ukaigua uri ari ragwa. Yes. Ego mai no kirira ngagira hau. Ukaima wathiga twaru by the way. Ina to piripiri. Eto to nini tuma mugunda-ini ugicimburio na guku gwitu. Urang'ang'ana na tuo. One tuna twathigaria waru ni iracokirio mugunda iria ciena mutwe mwega. Utigeirwo piripiri hau nugo urang'ang'ana naguo. Ukaucoka ugacoka ima hau. Ukoya nduma. Nduma ndithigagwo ta waru. Aca. Nduma igagwo thi. Kameharurukagio ku. Kameharu. Ukamithiorukagia. Warikio kamekenyuria. Ukamiringa koguo kingira na thaburia uiwe chacha. Karenge riu na kokoya. Na no wagothima. Ndamenya irengere riraigana waru icio na nduma icio. Kari theco oguo. Ugaikuruka. Ukaharuruka nario oguo. Kabatura. Bas, ukaruta iria cia thiini. Ukaiga kando. Yes. Wanyita. Kuma hau ni kuri thiga wega riu. Kariwa wega irenge riu. Gacoka karitinangia. Karitinangia wega na irenge ritinangagio ta nduma. Aca. Irenge riheagwo gitio ni ria turagwo. Ni kona shape. Ni ria turagwo. Yes. Nduma ni ringagwo ikigwatha. Kiwatha buria. Nigetha ugaikia haria hathuku karuta. Utari na maono. Ucio niguo wira uria rirutaga. Yes. Ukuruta wira ucio. Na mutumia rikoragwo na kuu agakuhurira thimu. Akirwa wi kaha. We oikaria na ithuĩ twagũkora tũkakwĩra atĩrĩrĩ Ũgĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo twĩra kwa ndani Ũgĩkũyũ ũrĩkũ mũndũ naige gwake ũrĩa oi bure kabisa ũyũ nĩguo mũnjica wa gwakwa no korwo ũthigaga waru na ndũma na ũkaruga ngima na cai maica magakorwo me sawa ruga kiu nikio kiama giaku uringaga kuu na nikio kihiko giaku gikite atia kirumite gwe kungi muthuri angika uguo mutumia no guthia ngithi yes akarigwo niki arahithirira no waku riu angituika ni akuhuragira na ngai gwe very comfortable akwira uthige kiria na ukwira hate maima ngukuri nio mekiama yahe andu akugera kiama na mahota gucererwo na gikiko giaku mutirwaga mutire bara ri reke gikari uguo tondu wa riri gwe kundu gutararugwa athuri matiraruga na athuri matiragwo anything na no mararwa kira giko kingi kuu ni kurwa riu we ni kaba kira kingi kuri we ni kuwa marigo no twagukora ri ndiga ukweho gikoyo-ini ri uthuri ndwathiaga uguo uthuri ndwathiaga uguo na twakurigana twakwira okorwo ni ta guka wanyu ri okora guka wanyu ari na atumia anana na ndathiaga marenge aca na nowe mamwendete atumia acio no mamwendete no agikorwo we nĩwagarũrũkire guka wanyu ũkĩona gũthiga marenge nĩkuo gũgũtũma wendo ri so be it we tareke twĩna mbia nĩ cigana ũmũthĩ